Ona thengi ya gitaro kia Afrika irathiro gukorwo kiri na utonga muingi makiria ruhonge-ini rwa urimi na honge ingi, thina wa kwaga kunyitanira kiwonjoria ukoretwo gumeire gitaro giki na njira nene. Niguo kugeria guteithura na ndugamano eno makiria, ngwataniro ya kiwonjoria gitaro-ini giki ya COMESA ni tabanitie mucemanio wa hamwe uria utanyite kuhuthia mitaratara ya kiwonjoria gatagati ka mabũrũri maya. The idea was that the policy that you make as member states, as a region, be evidence-based. Intra-COMESA trade has remained somehow stagnant. I think we are talking about $20 billion or so, and the potential is much higher than that. This perhaps can even go up to 80 billion. Thina munene ukoneka gukorwo ari thirikari cia mabũrũri matiganite kuona ikoretwo ikimairiria hari gukinyaniria uiguithanio uria wekirirwo ni arũgamĩrĩri mabũrũri mao. Some of our member countries maybe have been slow in implementing some of the decisions that are already in place. We've had so many ministerial meetings, many summits, and many very good resolutions made. But it's been difficult for countries to implement some of them. Ningĩ thĩna wa mabũrũri kũhinga mĩhaka harĩ thũgũrĩ ya indo imwe nĩ ũgwetetwo ta ũndũ ũnyihitie wonjoria na njĩra nene. We still have the borders which are still very difficult to cross. So despite the many years of working towards that common goal of achieving integration, there is still very low volume of trade. We are not seeing it, and that is why we keep on talking about it. Kwa ihinda rĩrĩ ngwatanĩro ya COMESA ĩtanyĩte gũtambia mĩri ya ũnyitanĩri nginyagia mabũrũri mangĩ itaro-inĩ cia mũhuro na ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika nĩguo kũmatha thoko na kũgacĩrithia wonjoria. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.